cabaci, chapo, migaragaro, minatho, gado, ona wenda mete micibiri o uria ciuwi kaingi wanaigwa mucingo wacio gukoragwo ni iruga kana ukungwiri wa undu muna amu ici ti nyoneki. There are several rungs between ugali and chapati. Yes, chapati in certain household in Kenya is a distant destination. Kumana na thogora wacio muhariririe o hamwe na murugire wacio. Chapo, chapati, wangapi wanataka chapo? Ninunue machine ya kutengeneza chapo. Chapo ni sawa? Cabaci tu no kothi ifataraga umenyo wa iguru kumana na gukima mutu, amwe makihuthira mai mararu na angi mahehu, mutukanirie wa cumbi kana sukari, gucithia ithiururi njega itari na kona na ikiuma rugio-ini ndigakorwo icurite kana itahite wega ona kana inyumu gatagati ona kana mithia-ini. Mutaratara uria ufataraga umenyo munene na mahinda ma murugi. 3, 2, go. Mukenyo mwethukia akiona no ahote gwika maya mothe na ihinda inini makiria. Uyu ni Dorcas Kwamboka, murugi njorua na uria riu unyitĩrĩire rekondi ya thĩ ya kũruga cabaci 3 na ndagĩka 2 na sekondi 26 na ũguo kũingĩra ibuku-inĩ rĩrĩa rĩriragĩrio mũno thĩinĩ wa thĩ rĩa gũbunja rekondi rĩa Guinness. Metha-inĩ no mwena wa Rongai niho ngumo ya Kenya urugi-inĩ wa cabaci yandĩkithĩirio thutha wa rũgĩo kũhiũha na mũtu gũkandwo, biringi ĩkahuhwo na thaa ĩkanjia gwĩtara, nake akambĩrĩria ihenya rĩa moko na magũrũ. Agathĩa ya mbere na kũmĩigĩrĩra rũgĩo-inĩ, akamiumithia, agathĩa ya kerĩ na ya gatatũ o agĩciũmithagia, o igarũra, ngoro yake igĩtumatumaga na gũcoka gũcikia maguta-inĩ ĩmwe kwa ĩmwe na gũtigĩrĩra nĩ ciahĩa wega mĩena yothe. Akirikia ciothe 3 thaa kũrorwo, ahũthĩrĩte ndagĩka 2 o hakuhĩ na nuthu, na ũguo akamenya nĩ yaingĩra ibuku-inĩ rĩa kĩririkano rĩa gũbunja rekondi thĩinĩ wa thĩ, agĩkũngũĩrwo nĩ aira arĩa meyoneire na maitho Kenya ĩgĩbunja rekondi. Niguo gutigirira andu matinakungia wara, maya mothe magirire gwikwo kamera ikirekondaga itegutinio onake na muku ucio ngetinika ndũngĩtĩkĩrĩka. Siguze chochote, mimi ndo nawashikia. Is it okay? Mamwe mama watho maria magathikenia ati mundu ndagirire guteithio na hanini, cabaci ciagirire kuhia wega biũ na itigacure kana ciume, na haha imwe tu ingiaga kuhia wega ona kana no mwena umwe, muhitahitani akeherio igeria-inĩ rĩa kwandĩkithia rekondi njerũ. Is it okay? Rĩrĩ tũigerie tu rĩa mahinda no igerie rĩa umenyo na wathi, amu cabaci ĩno no nginya ĩkorwo ĩkinyĩtie wariĩ wa sentimita 15 na ya thĩyo nini kũrĩ ũguo igeria rĩu rĩgakanjwo. Oho no nginya hakorwo na ira erĩ na abithaa ũmwe mũhĩtũkie wa ũgima wa mwĩrĩ na ciahĩa igacamwo o kamera-inĩ. Wenye kujeni mwanze kuonja chapati. Rĩrĩa rĩothe ũkũmĩrĩa ririkana nĩyo ĩheithĩtie Dorcas Kwamboka ngumo na ĩkamũtambũrithia thĩinĩ wa thĩ yothe. Thutha wa meharĩrĩria ma mĩeri 2, Kwamboka abunjĩte rekondi ĩrĩa ĩranyitĩrĩirwo nĩ Uganda, na rĩu Kenya yongereire mathabu-inĩ ma rekondi ĩrĩa ĩigithĩtie thĩinĩ wa thĩ. Ngĩribotera Inooro TV tabarĩra-inĩ ya hihi nĩ ũĩ, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mungai.